tukitaka kusaidika tusipige kelele sana, let's relax, tuseme tuko na ID zetu, tuko na kura zetu, na siku haiko mbali, ni miaka 2.5 ama namna gani? Ni miaka 2.5 tutakuja, wale wanatoka watoke, wale wanaendelea waendelee, wale wanaingia kama mimi tuingie. Kwa hiyo ndio mwira tiriri ni nugo ni kuthi anywhere no umenyage ngoroni ndirenda mundu ngania no thaisi ona ngaba no ria kundingi kwiro mugiririe ndingi kwiro mubure mbe niketha ukasiana cia cukuru ciekirirwe ndoi ciekirirwe ira akwa ni ndesi gutari ciekirwe akwa ni barabara ya nyuite ndondeke ithondekwe, si ndio? Kaiko mundu athia kundu atarendwa, ukienda mahali unaona upendwi unaenda na unaacha. Biblia inatuambia ukavura irato na ukikaliza rufungulo kadhamba na ukazi tekupa mpoteraga kwa hivyo naona mundu akiaguka kana kaga coka kathina kago mwikira undu no kwani ule mwamonia ni ndamwira atiriri ngiyo ona mundu amenisinya sana ni mwe barato ekiro bende yo ingi si mnajua ni barato ekiro tukura fango imuto barato ekiro ona ngimenya gogu ndari njikirite nginya cira no ngiuga atiriri cira uyu ugutuma andu makirinya mage maendeleo togumirithia gutura cira egotini kogu ngaba no ndageciria undu ungi agatura egotini rigu nake gwatagia u akegwatagia koi wanyu akegwatagia ngiuga atiriri nikabakiriro giki turire ninywe njikarite kando tukenjikare ninywe turute wira move forward niketha muendeleo na gutigatuke no wangu yatumire mutikathondekerwe ndingiakire petition no kwa ndingiacindire no kwa ndingiacinda mwaka wa kana mwaka mwende mwikira atia mungimena ukirora mwanyende bandu ba mumenei nikakubali na nikasema kwamba tuendelee, there is time for everything. Agiko wale wendi wanga iwango akafika ngabana no akatwika. Let politicians stay away from any politics concerning city because it is technical. These are issues that have been taken care of. We have looked into them. We have sat down with the stakeholders, and this is the right thing to do. Kwamba hii pakiti moja ikiuzwa 600, Kenya Seed inatengeneza tu profit ya about 3 shillings. So waachane na hiyo maneno kabisa, so that farmers waendelee na kufanya nini na kufaidika. Otherwise, if Kenya Seed ikikuwa inafanywa hivyo inasukumwa na hawa politicians wanaendelea kufanya politics kwa kutoa maize, I promise you mukagura muturingi hiyo unga itarudi ile 300 ilikuwa, kwa sababu Kenya Seed hawatoi maize, watu wengine hawataweza kununua ya kupanda. Mimi naomba watu wote tukubaliane kwamba hii kampuni tumeifikisha mahali imeingia kwa line, waachane nayo iende kwa line, sababu tukiachia wale ambao wana exploit wakulima watakuja kuharibu hii market ya seed maize. Sawa sawa. Sasa mimi hiyo ndio naomba sana, na ndio nasema pale Kenya Seed tuko sawa sawa, we have put everything online, na sisi mimi naomba tu tupatiwe time so that we can bring that company back on its feet, and we can also take care of food security in this country. Asante sana. Kurathimwo kwa Ngai thiini wa ritwa ria ithe witu na ria Murio na ria Roho Mutheru. Tumbigie Sofia Diocese na Roko Church ino thiini wa ritwa ria ithe witu. Remeka watu na kurojega adoremeka watu na igogona na adoremeka watu na kuliko. Hiyo ni semina ya mwenye Mungu. Adorema ni wafanya. Agethie Nyeri ndiraku kiana rurimi. Orora ile cia gotaga digara godina no. Madam Girishe ndiye huyo.
araitĩrĩria mũthanga tukanĩtie we tumuneane nigetha akibishop amuohe gitambaya na ningenete ni kubewa wira ni bishop na niturutite wira Wodi la kuja kala ni kazi. Acha kunene. Vitu ya dure mbeo. Ndugu za hapa wewe. Kutotoshi wewe na ulie. Bwana hili mbona tutie tukaze na kumbe kawa tokali. Kole kwa ragandu. Wakija ile baine. Kenjuge utheri wa marito makwa ni ugumwe gwendetwa njitagwa Mrs. Mugane. Ni mukenu. Ai kai bado kweka ngane kai ni thate. Ora roga igwa irukari weke ate. Kuna kurojega atole meka godo la igogona na atole meka godo kuliko. Hiyo ni semina ya mwenye Mungu madamu. Mwa kupatikana. Sisi tunashukuru Mungu ya kwamba uko hapa siku ya leo. Mundu wa mbere, it was 2012, 2013, it was DH04 itenda mai mingi itemba kagone riwa tarire na mbembe onde na mibandire gwakwa iraruta mbembe isu nimwaziona ogune ngo make sure DH04 DH02 imeletwa hapa Embu, imeletwa hapa Mwea ndio muweze kununua. Tukiingia katika the next season muende mununue, lakini usikubali kununua pakiti moja for more than 600 shillings for 2 kilos. Sawa sawa, kilo igire mugore magana mau matanda tonegu. Bwana asifiwe. Ndiruga ndirenda niungona matunda makwa migundane yanyu negui mbozo mukathi mukagorera yetagwa kazuri erutaga ngonia approximately 18 kilo imwe amineke imwe negu mukathi mukagora kilo 10 mukabanda na mwarikia kubanda kazuri mutakuwa na very good beans. Sawa sawa, mbozo mukakora na nyingi mugundane ngoka kuria nimukanjira matunda nimubandite nimukanjira nimwanyona ona ningoka guko ndimusegeria andũ mabanda mboga njuke ndimuretera tumboga mubande niketha turathimwo bamwe na ndimucenjeterie kira kingioneka kuu ningũthingĩte anga kuu ũgu njuke na gũkũ mwena wa Mũrindũko na Mũrindũko ndi mwendete ni mũĩ wĩra wakwa wa mbere wonekire kũndũ kũrĩkũ na ndiraboe mũmbore na binya mũno niketha wĩra wakwa wa kerĩ wambĩrĩrie kuoneka kũ mũndũ cĩrũ ciringi 50 arĩkia kũgũra mũndũ cĩrũ ciringi 50 acoka kathia kamende ciringi 45 nduke no ithi na mbere rĩu kũndũ kũu ndathire ngĩkora mbembe igũragwa ciringi 210 magacoka makendia ciringi 180 na gũthina mbeca mabegwo nĩ thirikari mena mbeca icio nocio mewekaga magĩciarithagia. So rĩrĩa tũrathire kũu tũruga mbembe ciathi cia kũruga kũrĩa nja ici cia tũkaga kũhandithia iria ciĩtagwo basic seed ikinya na mbia cigana nĩgetha ithi ĩbandwe ĩrute mbembe ĩno tũkwendia. Turatara mathabu tukiona kilo ĩmwe ikinya na ciringi 257 kilo ĩmwe ikinya 257 nie tukiuga nĩ ũndũ wa maũndũ arĩa igwĩkwa rĩu mbembe kuma bau irutwo mũcakweni ithi irutwo iria njĩ takwa pre-cleaning ithi irutwo iria ĩna mĩrimũ ithi yũmithue ĩcoke ithi ingĩre ĩyo ĩtakwa process ithi ĩcoke ĩkĩrwo ndawa ya kũgirĩrĩria mĩrimũ ĩkĩrwo ndawa nĩketha long-lasting ndawa ya gũtũma ĩtikarĩo nĩ mburugunyi ĩgekĩrwo ndawa ĩyo green igakinya ciringi 257 mbembe no kilo ĩmwe ngĩendu atĩa tukiuga rĩu kilo ĩmwe wona twamĩruta bau ĩkinya barĩa ĩgũkinya na ciringi 265 profit itũ kwenda ciringi cigana kwenda ciringi 5 nĩgu
toka 270 tukiuga mundu wa kuruseli tumwenderie 560 bagiti kilo 2 bagiti moya kilo icho kwa kilo moyo kana 260 270 regu leo tu akijaba uye ona ndumeta kwa politicians mukite maga politicians yodozo ndamera yuko kainde mwene Kenya sit engevinga omonde isi siapa na mutegora asiringi magana na kana ngiri negu na isi singe sia western seat kile mutegora asiringi ngiri emwe bagiti ya kilo 2 Kenya sit to lete asiringi magana 6 tutende wega politician maambia ku politicize ndamera batena thina toko sokemba hiyo ukamboni vinga Kenya corona vire na mbesa cia inyuwe mugura mega stage muragura nyamu ici na kamboni iyo gocoka yenderio o andu anga mwendagiria ngiri mureci makamwenderia atia kamboni ya thirikari thengete bataka mwenderia ngiri na magana kira bagiti emwe so niende rugire let politicians stay away from any politics concerning city. Koguo nĩ ngwenda kũria ndĩnyihitie mũno ngenda kũria huria biacara thĩinĩ wa corporate social investment yao metĩkĩre gũtenga kĩgĩna kĩmwe kũnyitĩrĩra initiative ta ici tondũ gũkũ mũthithi tũkĩte no mũndũ kĩũmbe wĩrutĩire na tũkona atĩ nĩ ũndũ mwega ũndũ ũracenjia mecirie kana mĩkĩre ya mbeũ njĩthĩ. Ningĩ nĩ ngwenda kũrio na thirikari ona national government na county government ndĩnyihitie mũno metĩkĩre tu kũnyitĩrĩra iheo ta ici tondũ mena resources na nĩgetha tũtige kũrũa na maũndũ marĩa tũrarũa na mohoro ma ndawa cia kũrevia oro wa njohi iheo ta ici kana ciana cihetwo opportunity ya gũka kuonania iheo ciao nĩ ikorwo ikinyihia horo wa maũndũ macio. Jenga chenga wa kwanza ananyang'anya mzee sana anachukua sababu pale Jester na malizana mgongoni cheza pale mbele ni katika finali ya kufu anakwenda kuanza ile goal kick Papa Mboga nimetulishwa si mboga ya sukuma wiki bali ni mboga ya mtu bonge la mtu Papa Mboga anaangalia chezo wapi ananyosha kona lake la kulia katikati mwa uwanja haya anaambia wenzake wa timu hii ya Joyce kusonga mbele rusha pale jezi namba 5 anajulikana kama Papa Mavoke Divoke anajulikana kama Papa Mavoke Divoke wanatengeza ziwa zege ni wa binadamu kuta anajaa goalkeeper Papa Mboga anaganda na wanasema changu chakula. Haya wanaanza pale katikati kumtufa mashabiki tafadhali tuweze kumpa Ardu nafasi jezi namba watu wanaambia wenzake tujae FC Kismati itasimama Bahati itasimama Ilegero 0 vile vile Joyce 0 jezi nambari 10 anajaribu kudhibiti ngoma inamtoka paka sana jezi nambari 13 anamvisha mchezaji kanzu ya kwanza ya pili peketa anapiga kiki la baiskeli ngoma inamtoka jezi nambari 10 ambaye anawajibika sana Papa Mula jezi nambari 4 ana ngoma kwa kutumia kichwa sasa kwenye kile kijiduara cha kate kata wa kwanza watatu wa pili anacho Hoji Ntabani tuone watafanya nini sasa wanatafuta moja ile geuka nyavu kwa hakika Kismati naitwa Pato anaachilia tafaki pale wanaingia pale na kinwa pilegero wanaitoa bado kizaza haya bado au anatulia tangu inaita jazi 10 ilikuwa ni nafasi tukizi nafasi ya wazi Ilegero goli moja Joy Stars 0 DJ Giant cheza sisi ndo machampe upande wa Ilegero kabla ya DJ Giants kama asante tupatie sauti adogo nilito iwelege kana kiroso aya adowale wapi kelele haya kama etagwo wekia anza ndio tuwe ni dugata ga ile watu wale tukurekia tuonekana wako vile ndio wako
na tuko pamoja, na hiyo ndio slogan yetu. Slogan yetu ni kuga game 5 kwa ina kofia nyita na hiyo ushika kofia nyita kofia kana nyita baya shika kitu yenye ushika oi ile ndio hiyo ile motiga tu ile ile motiga tu ile haya tupatie sauti sasa jana Aplauso por MC. MC que fue un entertainment. Naikare MC atupere aini. Sabato here leo. Era tu mare na kai. Na tu mhuje utumwa kwa hiyo. Leo. Ndekithagia rigi ciakwa kũrĩa Kĩnyona na mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa mwecikwa na kwĩra na Papa Gitoero, dakika ya 90 inakatika na hadi dakika ya 90 inapokatika akatika toleo la kwanza. Nazungumzia Cheyama akaipata nahodha akatia ngoma ndani ya wavu. Hii ni kumaanisha kwamba toleo la kwanza Chairman's Cup Season 1 mabingwa anaenda kurusha Iligiro wanarusha pale kuelekeza upande wa timu ya Joystar. Haya, bila shaka ni katika toleo la kwanza Chairman's Cup Season 1 wametafuta kwa hali na mali. Ato. Nikona kwende. Wagire ku. Wewe hana mwana wewe na ndo tafadhali. Barabara kabisa. Mashabiki Juge mubira uyu ni upurite party nene muno particularly kuri mbeũ njithi tondu mbeũ njithi ni makoretwo me committed particularly on mithenya ya weekend handu ha gukorwo magithie ku involve na maundu moru megie either dawa cia kulevya kana kunywa njohi kana guthie na gutuguga kana maundu megie ni uici undu wigi ni kubunjwo kwa watho magakorwo me committed thiini wa muthako uyu na no encourage andu aria angi ona mangikorwo mena kohoti kana kahinya kangihota guteithiriria mithako ino tondu ona aria mena talents ni maroka guka ta andu a KCB na timu ingi cia kuma Murang'a Murang'a county na magoka makapick athaki aria ega na magathie kwambia guthaka na itura rigakora njuge ni wega ni undu wa muthako ucio na ungikorwo eno hoti ni ukituteithanie nie tanie ni nguraga glucose ya athaki acio otimo o hindi ni undu wa kumenya wega wa mithako eno na uria irathondeka anake aitu ku avoid maundu megie ni ku involve na maundu matari mega mibira teno ni iratuteithia muno tondu riria ciana kana anake aya a mbeũ njithi moka maingira guku mithako-ini ona undu wigie ni ugitiri particularly undu wigie ni security nginya matura-ini tondu youth ni mararehwo hamwe na makaririo ni irateithiriria muno na no njurie nginya kuria kungi kuria kwina andu thiini wa sub county ya Kigumo kana county ya Murang'a anake mangaini vuvu no horo uyu no kwagire muno in the entire county. Tari ugwa an example ni kukoretwo kwina cases cia gutuika makorofia ni maraiywo na maiyagwo particularly weekend no riria anake ma involve na mubira ta uyu tutiko twina cases cia mithemba ta iyo atugoka gu support mubira ura tongorio ni mbaũ njithi chairman wa uko Muthithi etagwo Gaciwe kana Bravo atukamucokeria ngatho ni wira uria arutĩire na kwenda kunyitira mbeũ njithi na kwenda kuona iheo cia andu a Muthithi gikora o hamwe na Kigumo in general. Wa mbere bwana Gaciwe wira hindi ambĩrĩrie kũruta wira wa kunyitirira anake kumeheria na drugs na dawa iria ingimathukia miaka 5 mithiru na akaruta o wira ucio na kinyi oi muthenya umwe wa mithenya ni akona matunda maria endaga kuona anake acio magiteithika
twakena muno kuona nginya cibu wa itura riri ni anacokia ngatho ugati guku horo wa njohi inde cia ibango na horo wa bangi ni uthirite no kanyiha ni undu wa gukorwo na keme busy na me engaged na thutha wa horo makainuka na kanyamu kanini karia marona na kuhota ku identify talent iria ciguku na kuhota gucikinyithia ikinya riu ringi ria mbere tugacokia ngatho muno tukaigua na ithuĩ kuria matura maitu ma kahumbu ona ithuĩ no tuguthii na mbere kunyitirira na kurumirira uria Bravo aratuonia na gutuonia bata wa gucoka na mucii na kurumirira gukuria iheo citu. Nie muikarari gite wa mathako na mbeu njĩthĩ coordinator ya Mũthĩthĩ gĩtura kĩu nĩ gũthurwo ndathurirwo nĩ anake a gũkũ Mũthĩthĩ mwaka ũmwe mũthiru na ngiuga ngĩtĩkĩra wĩra ũcio nĩ ũndũ wa kĩoneki kĩa atĩ no tũcokanĩrĩrie anake aitũ tũmanyitithanie meherere ndawa cia kũrebia na tũhote kũ-inspire generation itũ gũthiĩ na mbere. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo iheo gũkũ gwitũ na nĩ koretwo ciĩ nyingĩ mũno no ciũragĩra gũkũ ũgakora mũndũ nĩ mũthaki mwega na mũbira no ndarakinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ na nakĩo thĩinĩ wa ikinya rĩrĩa tũkinyũkĩtie twĩ ta obici niĩ ndĩ ta chairman nĩ gũtigĩrĩra iheo iria ciothe ciĩ gũkũ Mũthĩthĩ nĩ tũraciethera airũmbũia magacitongoria na magacirũmĩrĩra wega na andũ magakinyũkia ikinya rĩngĩ na mbere. Thĩinĩ wa tournament ĩno peke yake nĩ tũroirwo athaki ana na magathiĩ thĩinĩ wa irabu icio ingĩ cia nakũu igũrũ na mũndũ ũcio no akinya handũ eyonerwo ũboco wake. Ũndũ wa kerĩ tarĩ mũthenya wa finals twĩna athaki erĩ arĩa ega mũno thĩinĩ wa Kenya mathakagĩra timu ya KCB na wĩra wao nĩ ũrĩkũ nĩ gũka mahote kũ-inspire anake aitũ gũkũ mamonithie no ume haha na ũkinye handũ. Tondũ thikũ ici gũtirĩ mũndũ ũraregana na ũhoro atĩ kĩheo nĩ kĩrĩhaga talent pays. Ũndũ ũcio ũngĩ gũtirĩ mũndũ ũtoĩ gũkũ gwitũ nĩ tũkoretwo tũkĩhũrana mũno na ndawa cia kũrebia na njohi. Ũngĩrora kĩharo gĩkĩ kĩna andũ aingĩ mũno makĩria ya ngiri ta ithatũ. Ũguo nĩguo kuonia atĩa ũguo nĩguo tũkoretwo tũhana kuma rĩrĩa twambĩrĩirie tournament ĩno mweri 8 mweri wa 12 mwaka mũthiru. Tukahota kũ-rehabilitate athaki by force ona matekwenda tondũ mũthaki angĩmenya ena game arathaka Sunday nĩ arakinya handũ akona ndegũthiĩ njohi-inĩ ndegũthiĩ maũndũ marĩa mangĩ tondũ nĩ abatara gũkorwo fit nĩ ũrĩa mũbira ũcio ũroka. Koguo basically gĩtũmi kĩrĩa kĩnene gĩa gũcokania mũthenya wa ũmũthĩ na kũbanga ũhoro wa tournament ĩno nĩ kũnyitithania mbeũ njĩthĩ. Ũndũ ũngĩ nĩ atĩ nĩ tuonire tũnyitane twĩ ta anake aitũ a mũbira tũkũrie marĩa matũrigicĩirie na kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie tondũ hĩndĩ twakire tũkĩrona andũ aitũ matemire mĩtĩ mũno ona njohi tũgĩka Kenya cia kũhũa he kũndũ twathiaga cianda tene nyamũ icio ciĩtaga rĩnji na thikũ ici tũtũragia maĩ. Koguo nĩ tũnyitanĩte na mbeũ njĩthĩ na tũkambĩrĩria ũhandi wa mĩtĩ na ũmũthĩ twambirie kĩonereria kĩu gĩa kũ celebrate na gũkenerera kĩoneki gĩtũonia nakĩo mũthenya ũmwe tondũ nĩ tũhandaga mĩtĩ ũmũthĩ tũhandire mĩtĩ thĩinĩ wa cukuru ũyũ na tũgũthiĩ na mbere tondũ twa mũbira tu tũrĩthakaga tũkona activities nginya cia ũhandi wa mĩtĩ na ũkũria wa matũũra. Ligi ĩno wodi ĩno itũ ĩkoragwo na timu 12 kuma kũrĩa rũgongo Gĩkondi gũikũrũka nginya kũrĩa kenda mwena wa Irigĩro ciothe nĩ timu 12 na ciothe nĩ ithakĩte ciothe tũgũcihe iheo tondũ wĩra witũ nĩ kũhutia timu yothe thĩinĩ wa wodi. Nĩ wega mũno harĩ organizers of this event nĩ ũndũ wa gũkorwo makĩorganize ũndũ ta ũyũ tondũ nĩ ũrateithia mbeũ njĩthĩ na ciana citũ ikaga gũthiĩ gũikara na kũu kũnyua bangi kana kũnyua njohi na igakorwo busy na no twende mũno ona korwo no kũhoteke gũkorwo na mĩthako ya twana twa tũirĩtu tondũ ona twana twa tũirĩtu no tũhote gũthaka football na ona tuo tũkorwo twĩ busy na nĩgetha ciana citũ itigatuĩke cia kũra tondũ rũciũ rwitũ rwĩ moko-inĩ ma ciana ici tondũ twaga kũmenyerera ciana ici tũtigakorwo na rũciũ rũthaka. Ithuĩ nĩrĩo twahota gũcinda mũthako wa ũmũthĩ na 1 goal to 0 against Joy Star. Mĩthako ĩno for the last 2 months nĩ tũteithĩtie mũno tondũ o kila weekend tũkoretwo tũgĩũka haha Mũthĩthĩ gũthaka. Ũguo imetuzuia kutumia mihadarati and other drugs so where idle mind is devil's workshop. Tũracokeria chairman ngatho nĩ gũtũhe chance ĩno na opportunity ya gũthaka. Ndũrakora besides rĩu kuavoid drug and substance abuse nĩ ĩteithagia tũkorwo twĩ fit enough. Na ũkoraga rĩu ta timu ĩno yakwa Irigĩro FC we are like a family. One of us angĩkorwo na thĩna we are able to pull resources together na tũkamũteithia. Na koguo muthenya wa muthi ndiretikira guka kumunyitirira support mbeũ njĩthĩ nigetha tũmamĩrĩrie tũmateithĩrĩrie gũkũria talent ciao
na kumuonia ati no mahinguke maitho mathie hau hangi o ta uria twero kuma na athaki mekumite kuria KCB na ni kuga atiriri mokite kwirorera ni mekuhota gu sport ciana 2-3 na mahote kumona na mahote guthi wega ni turaumagara tugathi mabururi ma nanja na tugakora andu maumire guku na magatwira no mende ciana citu ciambiriria gukinya makinya twari bururi wa Finland tutumitwo ni governor guthi kurohoro wa githomo na ndakenire muno gukora mwanake wa Murang'a oetwo kuu akiruta no horo wa karata na kwoguo ni kuga ona mithako-ini ino enge ya iharo ni kuga no tuhote gutwara ciana citu mwanake ucio ni aracokire arahuruka haria Kangima no na huruka hena mundu ungi atwarite bururi wa Finland kwina andu angi mathiete na kwoguo ni tukunyitanira na arata itu to nginya ukorwo wi muteti ungikorwo ina kuunja na ni kwenda tunyite mbeo njithi and especially ithu andu a Mount Kenya tutikamenwo twimene na tutikae kwirwo ati ithu no njohi twendete kiharo giki kiihurite andu makiria ma 3,000 na ni kuga anake itu na athuri aitu ona atumia aria manyuaga mauma guku makenete tungigia arata meguka matu support tondu namo mathako megoro no nginya ukorwo na facilitation kana ni urona uteithio no twitikire guteithania ward icio ingi ciothe citurigiceirie thiini wa Kigumo constituency either MC ne kunyitanira na ithuĩ tuthakithia kana arata maumite kuu tuthii uguo tuthiete Murang'a county tuhunjie Kenya yothe ati ithuĩ turenda njamba citu ciena hinya ona ire twitumaga kiona andu akumahikia andu aitu mone andu akunyitithanio nao na ni njo maundu maitu ni meguikara wega mithako-ini tuguthakaga guku Muthithi ndona no anake tu meguthakaga no kuria gwitu Kinyona ni tukoragwo na team cia airetu na kwoguo ni twa encourage atumia kana ladies airetu anini metikire kumira mathake ona onigetha monage iheo na kuu no megukurira kwoguo ni twarikanira next time ni megukora mithako ya atumia na ni njo ni ngumatwara kuria Kinyona tondu citu cia atumia ni irathaka mathimone nigetha mahote uria megubanga mamenye uria tugwibanga muthenya umuthi tuma finals na Irigero FC Irigero FC ni matukiria hinya na matuika gutucinda na bao imwe no tutigukua ngoro tukuga hena next time na next time we'll try our best and be the winners of the tournament nitukoretwo na challenges ta team Joystar challenge nene itu ni sponsorship we are a young team na who have talent no riu tutina mundu wa gutu sponsor financially career fair organizetwo ni ya Mount Kenya students makarehe mathukuru maingi makiria guku Thika na mahotete ku mobilize kana andu aria organizers mahotete ku mobilize mathukuru 19 ma university na ma colleges niguo mahote kuonereria ciana citu mieke iria magirwo gukorwo makihuthira ni undu wa magichoose mieke ya kothi iria mangikorwo magicagura marikia mathukuru niguo mahote kuramata maisha mao na kuramata bururi witu thiini wa thiku cia rucio na nikio tukirio mothe kuhura njeki organizers ya niguo tumonie ithuĩ twita political leaders ni turama support na maundu maria marakorwo magika ma guteithia ruriri rwitu na guteithia makambuni maitu na kindu kiria ingiuga ni ati bururi witu wa Gikuyu nduka engage ni siasa nyingi siasa citai na kuria ciri twambe tuteithie ruriri rwitu tuonie mbeu njithi njira iria mangihota gukorwo makiandandura mieke yao ya mawira mieke yao ya biacara na nikio tukire guku niguo tuonererie anake aya na iretu aya nini aria me ma secondary karia kana kothi iria mangihota kuoya na ningoda gucokeria organizers a career fair no ngatho ni undu wa kuhota guthondeka career fair no tondu ni gukorwo giteithia rucio rwitu na guteithia ruriri rwitu ngenda kuga atia thirikari itu ya Kenya na nginya thirikari cia counties ni se tware mbeca hari maundu metagwo research and development maita maingi ni gwiciriria twiciragiriria muingi maundu maria marenda no ungithi mabururi maria mathiete na mbere mahothagira mbeca ciao cia national budget ko invest hari kindu gitagwo research and development niguo ukahota go test thina uria muingi urahitukira ako ni barabara ni irendeka handu fulani ako ni sanitation uhoro wa gukona mai matheru na riera ritheru magakorwo matestete na magakorwo makiyuria kihonia kia mathina maria tungikorwo namo ni mariku na go test ku ni through kindu gitagwo scientific test niguo ko ugietha kihonia kia maundu maria marathie na mbere na ngwenda go challenge thirikari citu cia county na national government mbeca citu cia national budget tucitware kindu gitagwo research and development niguo mbere ya tweciriirie muingi kiria magikorwo gikimathinia
tukorwo tumoretie ciuria na ona ithu tugakorwo tutumite officers ya thirikari ground-ini niguo meke kindu gitagwo research na biacara itu particularly aguko Kenya ni mara face on challenge nene muno ya ku export materials ciao na ni ngwenda go challenge East African community ndemere ni mageria kwaraniria non tariff barriers kana maundu maria matari watho-ini meherio tondu mathina mau kana mihinge yo ni iratuma product cia wana biashara citu ciage gukorwo cigithie market-ini ya East Africa. Market ya East Africa ikoragwo na andu milioni 350. Handu twambirie gwiciria uria tuguthie kwariria athungu na China na andu aria angi na America ni twambe to satisfy market ino ya East Africa product citu tugakoragwo tukimenya ati product igithondekwo Congo ona no tukorwo tukimiona guku Kenya kana product igithondekwo guku Kenya no tukorwo tukimiona nginya kuria South Sudan tumione kuria Tanzania tumione kuria Uganda na nikio ngwenda kwariria atongoria itu age siasa particularly ministers itu na ma president maitu tweherie non tariff barriers tondu mihinge yo ni ratuma product iria cirathondekwo thiini wa East Africa ciage gukorwo cigithegea tugeciria ati market iyo iria tungihota kwambiria kwariria ni market ya kundu ta Europe kana America ni twambe to satisfy market ino ya andu milioni 300 tweyuria atiriri na turorane maitho tweyurie product ya Kenya ingihota gwikora atia Tanzania product ya Tanzania ingihota atia gwikora South Sudan na iyo niyo challenge yakwa hari thirikari cia East Africa na hari ma minister ma East Africa. Mothe tugukite monanio ma karia nicio mieke ya mawira ya ciana citu cia thukuru cia secondary maingi matura maitu ma Mount Kenya igongona ri guthondeketwo ni G-Smart manyitanire na auria biashara Thika TDBA na nitukuganeirwo ni auria mwa aitu njorua biashara guku Thika na muheshimiwa witu wa East Africa Maina Karobia na muno kira tugwikira mukazo ni ati turenda ciana citu igacaguraga mawira kana karia zire ciagiriire o tene mundu akamenya raini yake tene niguo akarikia tene akimenyaga niki na agaruta kiria agacagura kiria we arona kiagiriire nake na kuringana na market na ni mainyirerio ane mero ni muheshimiwa na mero ni mugeni wa gitio ati ni macagure karia iria megukorwo makimenya atiriri ni magakorwo mari andikani to kwandikwo tondu wira to kwandikana ni kuona kuri wega na nikio turoria thirikari ikire bia nyingi mwena-ini wa githomo na capitation itigocererwo na muno na tungiuria kono botheke githomo gituike biri niguo ciana nyingi ithome ihote gwetha makaria maria magiriire no agikorwo gutihoteka capitation igoka tene na turoria project ta ici ona thirikari rimwe gaikia kanyamu niguo na akone tandu ta G-Smart na aria angi makahota guthondeka karia mithenya to uyu wa kuonia arutwo ati mieke iria ikuo niguo murutwo agithia agithoma akamenya ndirathoma ngathie karia hanena na nikumateithia tondu no igwe ithu ria twathomaga ithu twatiganirwo na ciari uguo we wicagurire kiria kwenda mucari no kumura kamura ni ndiracagurire gwikona ona ringi ndoi no riu haha hena guidance ati murutwo ni aronio kiria kikwagirire ni giki kana we ungenda giki githomo kiria kiagirire ni giki noguo niguo turendana niguo tuguthi na mbere na ithu tahuria biashara turanyita mukono undu toyu na wikagwo hindi na to matura mathika Kenya yothe niguo mwana wothe wi Kenya ahote guteithika na ku make the right choice ya career yake. We settle. Say that a good thing that the careers fair is being held so that you can actually look at careers. USIU Arobiska Training Center. Why did they go for that dentistry thing? He said, because my parents wanted me to be a dentist.
Anaweza tu mtu leo. John kumaliza kule. Na these sisters. Tukitoka hapa tunaenda kule chini. Hapa nini? Thank you very much for listening to me. Do you teach students? Every lady needs it. You're doing the wrong thing yourself. And then English and Kiswahili, we have a C class with one. Then chemistry and biology, now that one is. Wanambele hilo mpo na wengine. Asante sana. To guide our students on best career paths to follow. So for me, I was challenging the students that they need to prepare themselves and acquire skills that will be able to prepare them for modern challenges. And we have agreed and challenged our students that they need to acquire skills, a skill set that will not phase out in the next 10, 50 years. They need to invest so much in science, technology, engineering, and mathematics. That is the STEMs. And I want to challenge the government of Kenya that our resources should be geared, particularly in the training, the TVETs and other training institutes, towards empowering our students with scientific and technological skills so that they can be able to find solutions to some of the socio-economic challenges that we face in our country. Yes, it is good to live by hope, but at the same time, we should always prepare ourselves to acquire skills. We should always prepare ourselves to find answers to the challenges that we are facing, and that is by acquiring the modern skill sets that are being provided. And that's why I want to also challenge the office bearers that our national budget should so much take into account of research and development. If you go to the developed nations, pesa yao mingi sana ya kitaifa, they invest that resource in research and development. Rarely will you find we African states investing in research and development. We want to assume that we know the challenges that our society is facing. We need to conduct scientific and proven tests so that when we are conducting development, it is proven and it is scientifically tested. I want to really recognize the efforts that have been made to organize this career fair. It has brought 19 companies or 19 learning institutions where we are guiding students here on the career paths that they are going to use. In our time, we used to be left on our own devices to think and decide on the best career to use. But it is through forums such as this one that has been organized here in MP Shah, Chania Boys, that we are able to guide our students on the best career paths that they are going to follow so that they can be able to transform their own lives and also transform our country, Kenya. And just to also say, from my mandate, I want to challenge the East African Community partner states that there are so many businesses that have been set of manufacturing and export of products within the East African community. But you find a lot of non-tariff barriers have been put in our borders, such a way that entrepreneurs and business community or the business people are not able to trade within the East African community. With a population of 350 million people, this is a good market for our products to be traded across the region. We don't have to waste a lot of resources and time trying to convince Europeans and Americans and Asians to buy our products. I don't find any sense that a product in Tanzania has to be put a lot of non-tariff barriers in Namanga border to be bought to get into Kenya. And I don't find any sense for a product such as the ones that we find here, Bidco, Del Monte, and other companies that are in Kenya, finding a lot of struggles to get into the Ugandan market, Tanzanian market, DR Congo market. We need to face each other and ask ourselves, do we really want to empower our business community? Or it is time we thought critically that we open our borders to ourselves and to our business community so that we can empower them. Because when you open up those borders, you are not only empowering your own economy, but you are actually creating jobs for your own young people and women.